ukamwira ni ukwenda kuona hinya wake maundu-ini maku thiini wa ritwa ria Jesu. Na nikio ndenda turike mahoya-ini rucini ruru rwa umuthi, na ni rucini wa mbere ni mahoya ma gucokia ngatho, wa keri ni mahoya ma kurathira muthenya uyu, na wa gatatu ni mahoya ma kunengereria Jehova Ngai mabataro maria mothe turi namo na maundu maria mothe tungenda Jehova Ngai atwikire na atuhingerie. No tondu Ngai ni aiguaga ri, no tondu Ngai ni ekaga ri, no tondu Ngai niwe mwene hinya wothe ri, ari na hinya no hotire. Ni ndiretikia ati maundu maria tukumuhoya umuthi ari tariki 7 wa mugwanja mwaka uyu wa 2024, we ni ugukorwo uri na wira ati titherũ Ngai ni aiguaga na Ngai ni acokagia thiini wa ritwa ria Jesu. Haria hothe uri angikorwo wina uhoti itikira tuhoe turi hamwe. Muthamaki mwega ni twagutia, muthamaki mwega ni twakwambararia, endewe Ngai na gutire Ngai ungi tawe. Rucini ruru Elohimu twathengerera giti giaku gia thamaki na twetega thaini ciaku iria ikoragwo iri njigo o rucini. Twetega thaini ciaku irio tweruhagiria o rucini. Tũĩ atĩ ti kwagĩrĩra gwitũ, tũĩ atĩ muthamaki mwega ti ũrĩa twaneka maũndũ mega, no ĩndĩ nĩ wendo waku, nĩ ũtugi waku, nĩ riri waku, na nĩwe Jehova Ngai ũkoretwo ũrĩ mwena witũ. Nĩ twakwambararia, nĩ twagucokeria ngatho, nĩ twagũthathaiya na twanĩrĩra atĩ igũrũ na thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Amũkĩra ngumo ciothe kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, amũkĩra ngumo ciothe muthamaki mwega kuma tũnua-inĩ twitũ, tũgĩkwĩra nĩ wega, tũgĩkwĩra muthamaki mwega nĩ tũgũkwendete, tũgĩkwĩra muthamaki mwega nĩ ũtũkenetie nĩ maũndũ marĩa mothe mega motugi ma magegania marĩa mothe ũtwĩkĩire. Nĩ ngatho nĩ wega waku mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩ ngatho nĩ ũtugi waku Ngai, nĩ ngatho nĩ mĩrango ĩrĩa yothe ũtũhingũrĩire, irathimo iria ciothe ũtũrathimĩte nacio. Muthamaki mwega nĩ twagũcokeria ngatho, muthamaki mwega twanakũhoya nawe ũgatũigua na ũgatũcokeria mahoya maitũ. Nĩ twauga nĩ wega Elohimu, owe muthamaki mwega ũtũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ, atĩ rũcini rũrũ no tũke kũmatha ũthiũ waku. Jehova Ngai twahoya atĩrĩrĩ, atĩ wamũkĩre ngumo ciothe na wamũkĩre ũgooci, twanĩrĩra igũrũ na thĩ, Kenya handũ ya rũma, arĩa hothe mũthikĩrĩria wa Muoroto FM arĩ muthamaki mwega, twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ o tiga we Elohimu Jehova Ngai. Nĩ twakwambararia na nĩ twagũtĩa na twahoya atĩrĩrĩ Jehova Ngai mwega, atĩ kuma ũmũthĩ nĩ ũkuoya ithenya rĩaku mĩtũrĩre-inĩ itũ, atĩ kuma ũmũthĩ nĩ ũgũthamaka mĩtũrĩre-inĩ itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩonanie Ngai mwene hinya wothe, tondũ we nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ũtwĩrĩte atĩ kĩrĩa gĩothe tũkahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, atĩ we nĩ ũgatũhingeria, ũgatwĩra atĩ tũtirĩ tondũ tũtihoete. Na nĩkĩo muthamaki mwega twathengerera gĩtĩ gĩaku gĩa thamaki, muthamaki mwega tũgĩkũhoya, muthamaki mwega tũgĩgũthaitha, muthamaki mwega tũgĩgũrĩrĩra, muthamaki mwega amũkĩra na wĩigue mathaithana ma ngoro citũ, tondũ muthamaki mwega nĩ kũrĩ aingĩ magwetereire, nĩ kũrĩ aingĩ makwĩhokete, nĩ kũrĩ aingĩ Jehova Ngai mabatarĩte nĩ kuona guoko gwaku kwa hinya, mabatarĩte nĩ kuona hinya waku mĩtũrĩre-inĩ yao, nĩ kũrĩ aingĩ metereire o macerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Muthamaki mwega ndahoya atĩrĩrĩ, we Ngai ũhingũraga mĩrango, atĩ nĩ ũkũhingũra mĩrango rũcini rũrũ, andũ aku magĩrĩrwo nĩ mahinda. Ũmũthĩ arĩ tarĩki 7 wa mũgwanja, Jehova Ngai ndahoya o ũrĩa tu nowe Ngai ũngĩhota gwĩka, wĩke mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku, wĩkĩre mũndũ wothe ũrĩ rungu rwa mũgambo wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We nĩwe mũhingũri wa mĩrango, Jehova Ngai mũhingũrĩre mĩrango. We nĩwe Ngai mũrathimi, Jehova Ngai ndahoya mũrathime. We nĩwe Ngai mwambararia, ndahoya mwambararie. We nĩwe Jehova Ngai mũhonania, ndahoya mũndũ wothe ũngĩkorwo arĩ rungu rwa mũgambo wakwa na
mataraigua wega Jehova Ngai ndahoya kuhitukira hinya wa roho mutheru umucerere haria hothe ari na urekererie hinya wa kuhona iguru ria muturire wake thiini wa ritwa ria Jesu kuma umuthi twandirira ni muhonu kuma umuthi twandirira ati ndagukua ni agutura kuma umuthi twandirira ati ni twathinga na ni twamomora macoki mothe mathina mothe ruo ruothe ni twaruthengia jaya muturire wake thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki mwega na aria mari aciari arata kana aria metanitio nao mataraigua wega ni undu wa muthikiririo orathikiriria cera family-ini yake cera gwake Jehova Ngai cerera ciana ciake cerera aciari ake cerera arata ake na Jehova Ngai umeke wega thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki mwega tukiambiriria tabarira ya Kirima-ini twahoya ati Jehova Ngai ni ugutwarana na ithuĩ twahoya ati Jehova Ngai ni ugutwariria twahoya ati roho waku mutheru ni aguthi na mbere na guturutira wira ni aguturuta niguo tukumenyo na makiria ni agututeithia Jehova Ngai gugwitigira gukwenda ona gugwathikira Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Jehova Ngai kiugo giaku ni kiri hinya twahoya o uria tugikorwo tugikiigua githi na mbere na guturutira wira maundu-ini mari mothe thiini wa ritwa ria Jesu twarekereria kirathimo giaku miturire-ini itu mawira-ini maitu mawira-ini ma moko maitu iguru ria bururi wa Kenya iguru ria tongoria twarekereria kirathimo giaku iguru ria ndungata ciaku Jehova twarekereria kirathimo giaku iguru ria muthikiriria wothe wa Muoroto mundu wothe uri rungu rwa mugambo wakwa we Jehova Ngai ndahoya atiriri umuthi umuhe wira ndahoya umutwe wira wa wega waku ati haria hothe akarugama kwaria rekiage undu ungi angiuga tiga ugire wi mwega tiga ugire ati we Jehova Ngai we ni Jesu Jehova Ngai ona tugethi na mbere nginya turirikia muthamaki mwega tutheru athi na mbere na guturutira wira gutwariria ona gututungata na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nikio twahoya na twacokia ngatho ithuothe ni tuge amen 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 hallelujah gukuri kwa Muoroto FM turi Kirima-ini ni ngetwo Njamba Ûgooci Dr. Njoroge gicokereria ngugikorwo ngioya thimo yaku no kwa ihinda riri twanirira ni mwaka wa Ngai na riu ni turanirira tondu Ngai ari muoyo na ni agutura tene na tene ati ithuĩ tutingikurumana etagwo Grace Mwai.